Amen, amen, amen. Sifu Bwana daima, Sifu Bwana daima, Sifu Bwana moyo wangu, Sifu Bwana moyo wangu daima. Abudu Bwana daim, Abudu Bwana daima, Abudu Bwana moyo wangu, Abudu Bwana moyo wangu daima, inua Bwana daima, inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima, inua Bwana daima, inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima, usichoke, usichoke daima, usichoke, usichoke daima, usichoke moyo wangu, usichoke moyo wangu daima, tukuza Bwana daima, tukuza Bwana, tukuza Bwana daima, tukuza Bwana moyo wangu, tukuza Bwana moyo wangu daima, penda Bwana daima, penda Bwana, penda Bwana daima, penda Bwana moyo wangu, penda Bwana moyo wangu daima, penda Bwana daima, penda Bwana, penda Bwana daima, penda Bwana moyo wangu, penda Bwana moyo wangu daima, heshimu Bwana, heshimu Bwana, heshimu Bwana, heshimu Bwana daima, heshimu Bwana moyo wangu, heshimu Bwana moyo wangu daima, gosangai kedesiode, gosangai kedesiode, gosangai goroyakwa, gosangai goroyakwa kedesiode, togeriagai kedesiode, togeriagai
this your day. Togeria gai, this your day. Togeria gai, goroya kwa. Togeria gai, goroya kwa, this your day. Togo togeria roshine ruomode. Neto akona na hiaro shineruo mode neto igano agereire kugosho no agereire kwambarario no agereire goteo neto doende wegai wenwe uyoretwo ne hinya nwe uyoretwo ne hoti kwihokeka ne gwaku Jehova roshineruo mode gai amukira gatho cito roshineruo mode amukira gatho cito Jehova neto ndo amawiko mario twekeire gai Neto atugira tutugete naguo Jehova nitwagucokeria ngatho nitwakwira niwagereire Ngai gutiri ungi uhana tawe Jehova ritwa riaku ni rinene kuri mothe Ngai tugikugoca rucini ruo muthi reke rugoco rwitu rwitikirike niwe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu nitwagutia na nitwakwambararia hallelujah. Amen, amen. Mwathani agocwo. Amen, amen. Hĩndĩ ĩngĩ njega tũgũthiĩ kũgoca Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ atuĩkĩte wega, nĩ atuonekanĩire, nĩ atũrathimĩte. Twĩna gĩtũmi gĩothe gĩa kũgoca Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Amen, amen. Geithio cio mũriganĩtie nake mũkaribishe mwĩre nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai. Hallelujah. Maũndũ nĩ megũtwagĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amen, amen. Media team. Hallelujah. Ngai tũhũre hĩ citũ. Maodo matwagerere todo Jesu eho makiagera magethie wega todo twina Jesu maodo matwagerere todo Jesu eho makiagera magethie wega todo twina Jesu rĩrĩa Jesu atũire thĩ ĩno nĩendetwo na kehokeka kuona wega kũrĩa athiaga tigaga oro ngumo njega kwagĩria maũndũ mothe gatiga marĩ magĩrĩru oro kwagĩrĩra maũndũ matwagĩrĩre tondũ Jesu eho makiagĩra magĩthiĩ wega tondũ twĩna Jesu kĩrutana kũndũ kũna andũ ngiri nyingĩ magĩũka maigua kiugo makĩhũta Jesu akĩmahe irio maũndũ makĩagĩrĩra kũrĩ kabere maũndũ matwagĩrĩre tondũ Jesu eho makĩagĩra magĩthiĩ wega eri ũhiki-inĩ ndibei nayo gũthira amwe matanyuĩte
Adomake bakamono Jesoka tahidiamaya Gedodeka Jegamakiria Kore abere Maodo Matwagerere Ado Jesueho Magera Magediewega Jesus, Adonyoba, Yakorazara, Ne Mama Kira Muroma, Nazarona, Litanagua, Jesoka, Gerika Gama, Gemoriokia, Gesokamwaya, Nagetora Buno, Maodo, Matwagere. Atwagerera tadojes eli magera magedievega so tosiariro natokerero tosiarane iro nagedigero totorana yana idojuru natodoje sotoirana idue Maodo Rekwagerera Nano Kyotuiho Maodo Matwagerera Matwagerera Tado Jesueho Magyagera Magedievega Raukeria Sionekisiaku Maodo Makwagerere Rameneto Rokahudia Maodo Makwagerere Jesueha Maodo Magagera Kwebere Maodo Matwagerere Tado Jesueha Magyagera Magedievega Eli Maodo Matwagerere Matwagerere Tado Jesueho Magyagera Magedievega Hallelujah Kwena Maodo Maragera Roshideru Amole Magakena mamuana madani Aduria hanaku magakena mamuana Tumia hanaku magakena Tumia hanaku magakena Madani na kya na okay ganere Eli na kya na okay na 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 kya okay na na
Ocio watukuĩrĩire matharabainĩ. Hallelujah. Jikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ akonjerũ ĩna riri mũingĩ tũrĩa tũmo mamĩcũthĩrĩirie akiuma thĩ na tani mũingĩ ndĩthiaga ndahoyaga gakenaga tondũ nĩwe
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. You are worthy, O God. You are worthy, Jesus. Hallelujah. Jehovah, wegai monene, wegai monene, Jehovah, wegai monene, mawe kamaku ne manene, Jehovah, Jehovah, wegai monene, Jehovah, wegai monene, mawe kamaku ne manene, Jehovah, netwa kwa baralia, netwa kwa baralia, Jehovah, netwa kwa baralia, mawe kamaku ne manene, Jehovah, netwa shokia gada, netwa shokia gada, Jehovah, netwa shokia gada, mawe kamaku ne manene, Jehovah, netwa igane wega, netwa igane wega, Jehovah, netwa igane wega, mawe kamaku ne manene, mawe kamaku ne manene, mawe kamaku ne manene. Hallelujah. Tugushokeria ngatho twigane wega Ngai tugithii na mbere Mwathani niwe twiregerire maundu-ini mothe Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ũrĩrai Jesu witũ roho mũgĩikara thĩ. Mahorera irohe rwega. Ngai amũrathime worship team nĩ wĩra mwega mwarutĩra Ngai na inyuothe Mwathani agocwo nĩ ndĩragoca Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ rũcinĩ rwega Ngai atũhete nĩ mũthenya mwerũ tũtirĩ twawona rĩngĩ nĩ mũthenya tũrakenerera
na tukauga ati ni wagiriire. It is a new day, na we are glad in it. Nindiragoca Mwathani ndi muhonoku kuma kwirigana. Mwathani ni ekite ngoro yakwa wega, akamimenyerera, akamihe thayo, ngaigua ndi na thayo muingi na wihokeku muingi, na ngaigua ndi na kirigiriro kia mucio wa matuini. Nindiragoca Ngai rucini rwa umuthi ni wihokeku wake, ona kumuona Ngai amrehete mundu akamwarahura akamuhe mihumu, kiu no kiama. Koguo nie ndire na uru, nindiragatha Mwathani kumuona ni kiama, ona inyue kunyona ni kiama, na ngera Ngai ni thengio. Nituguthoma kiugo kia Ngai na ihenya thiini wa 1 Corinthians 4:4. 1 Corinthians 4:4. Okay, let's 2 Corinthians, sorry. Erauga atiriri, 2 Corinthians 4:4 erauga atiriri, neo aria matetikitie, aria matumuma retio meciria mao ni Ngai iria ya guku thi. Eke tucokere 2 Corinthians 4:4. Neo aria matetikitie, aria matumu maretio meciria mao ni Ngai iria cia guku thi, nigetha utheri wa uhoro uria mwega wa riri wa Kristo, o we uria uri muhianire wa Ngai, ndukae kumarira, niguo gukorwo ti uhoro witu uhiaine tuhunjagia, no ni uhoro wa Kristo Jesu, ati niwe Mwathani, na ati ithui turi ngombo cianyu ni undu wa Jesu, tondu Ngai uria woigire ati utheri ni ware umite ndumaini, niwe warĩire ngoro-ini citu, nigetha tuonagie utheri wa kumenyithia andu riri wa Ngai, o riri ucio wonekete uthio-ini wa Jesu Kristo. Tugithi guthoma, atumia mwiharagirie na rwimbo ni muguka kuina. Kiugo giki ni nguthoma na gikatuika gia kundathima, tondu ni mahinda maya turi, ni mahinda ngoma atumumithitie andu aingi, akamahinga maitho, akamarehere nduma uthio-ini wao, ati tugatuika akwaga kuona wega wa Ngai, tugakorwo turegete gutaukwo ni uma na wa Ngai, na muno kiugo giake uria gitwirite. Koguo rathimagwo nikio ngera Ngai, nguthi o muthenya ngiraga Mwathani ahingure maitho ma meciria makwa, maitho ma mwiri, maitho ma kiroho, na maitho ma ngoro yakwa, ati tondu ngoma ni aratake advantage, ni aramenya andu ni moi kwina uhonokio, kwina iherero na kwina iguru, na koguo araka juu chini
ara roam around as a rally as a tarmorothi oria muhotu ogicaria mundu wa tabura koguo ni ara make sure ndarathi kuri aria atamoi ndarathi kuri aria matari ahonoku tondu already ni aiganire acio ni ao acio ni egwatĩire no ithuĩ tũĩ mwathani ithuĩ tũthereirwo nĩ ũtheri tũkamenya atĩ kwĩ iherero na kwĩ igũrũ nĩ ithuĩ arageria gũcaria nĩguo atũrute wega-inĩ wa Ngai koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ we wĩ nyũmba ĩno mũthenya wa ũmũthĩ na we ũĩ ma we ũĩ kwĩna nĩ ũmenyete differentiate ũru na wega thiĩ na mbere na gwĩka wega thiĩ na mbere na kũmatha mwathani thiĩ na mbere na kũmatha ũthiũ wa Ngai nĩ tondũ arauga atĩ arĩa mamũmathaga na mana roho atĩ nĩ megũtuĩka a kuonekanĩrwo nĩ mwathani koguo reke tũtige gũkorwo nĩ twaiganĩire rĩrĩa twanyitire ũhonokio reke tũtige gũkorwo nĩ twakinyire tũkĩiga gĩtĩ tũgĩikara thĩ atĩ arĩa angĩ makiuga ti ahonoku ithuĩ tũrauga nĩ twahonokire na nĩ thĩ twaikarire tũkĩiganĩra tũrerwo tũcarie mwathani tũmũcarie mũthenya na ũtukũ tondũ waihonoka waikara ũguo wakorwo reluctant ngoma nĩ aratake advantage akauga reke tu mathi na mbere na kuga nĩ ahonoku reke mauge mwathani agocwo no nĩoĩ harĩa ekũmanyitũkĩria tondũ nĩoĩ rĩrĩa warakara kũrakara tu ũguo nĩ akũnyitũkia rĩrĩa waiguĩra ũrĩa ũngĩ ũru nĩ akũnyitũkia rĩrĩa wakorwo wĩna muku ngoro yaku nĩ akũnyitũkia koguo arauga atĩrĩrĩ aratwĩra tũmũcarie rĩrĩa twetha mwathani tũkũmwetha atĩa rekei tũmwethe thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa magoti maitũ tũtuĩke a kũhoyaga kaingĩ waigua kwĩna ngwatanĩro ya arĩa a ithe witũ korwo wa mbere gũteng'erera hau reke tu tũtigateng'ereragĩre mĩcemanio ĩno ya raharaha ya ndĩa ya raharaha no gwetwo mahoya no gwetwo handũ ũrathi kũigua kiugo ũkaigua ndũrenda ũmenye ti kwenda gwaku nĩ ngoma arenda ũkenerere ũmenye maũndũ ma thĩ na ũmenye nĩ marathira no kiugo kĩa Ngai rĩ gĩgũtũra tene na tene koguo ngũgũtigĩra hau ngwĩre atĩrĩrĩ ndũkanoge ĩra mwathani akũhe ucarie Ngai o mũthenya ndũkanoge it doesn't matter to mũhaka ũkorwo atĩ wĩ kanitha-inĩ kũrĩa guothe ũrĩ wĩra-inĩ angĩkorwo nĩ mũciĩ gwaku angĩkorwo nĩ ngari ũra drive hĩndĩ ĩyo nĩ ihinda rĩega hatirĩ handũ specific wĩrĩtwo atĩ nĩ ũkuona mwathani aca harĩ ũrĩ reke presence ya Ngai ĩtuĩke ya gũthi nawe o hĩndĩ ciothe presence ya Ngai ĩtuĩke ya gũthi nawe na nĩ ũkuona hatirĩ hĩndĩ ngoma arĩkuonaga ũguo twaina rwĩmbo haha atĩ arĩkuonaga akona ũhia na mwaki agĩũka gũkũrehere maũndũ marĩa arakũrehere akona ĩno nĩ wrong number na Ngai nĩ egũtwĩka wega koguo nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ wanyita kĩndũ nyita kiugo kĩu na kiugo kĩrĩa kĩngĩ tũkũheo na ndĩrakwĩra wekĩra into practice ũndũ no gwĩkĩka mũtũrĩre-inĩ waku ndũgũtuĩka wa gũkorwo the same again na Ngai nĩ egũgwĩka wega koguo nĩ ihinda rĩega rĩa kũ-invite atumia mũke mũine rwĩmbo na Ngai nĩ ekũmũrathima atumia angĩkorwo nĩ kũrĩ atumia mena rwĩmbo angĩkorwo gũtirĩ athuri mwena rwĩmbo haya atumia ngwĩciria nĩ mũkwĩharĩria kiumia kĩu kĩngĩ mũgoka mwĩ ready nĩguo mũgatuĩka a kũina athuri ngwĩciria mauma ready nyuma he atumia no athuri riuma ihinda rĩanyu Ngai amũrathime mũgĩũka kũinĩra Ngai na Ngai nĩ ekũmũrathima mwĩharagĩrie tũgũthi kuoya mĩhothi after this na Ngai nĩ ekũmwĩka wega Amen. Athuri maragire kumĩra Pastor Day tukuina rwĩmbo rugaga kai Jesu nĩ mwega twendete ũũ is a confession the Lord is good. His love endures forever.
Kai Jesu ni mwega atwendete ũũ nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio akiũragwo tondũ wa niĩ nawe na nĩendaga mũno tuoherwo meya o ũrĩa werira akamũiyũkia na agĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie Roho amũteithagia hingo ciothe Jesu narĩa kũreme ndũgũmũno we nĩamate ngoro-inĩ ciao mũtagĩri wa ona mũrĩithi nowe o kĩrĩa magaga we akamahe inyuĩ tuĩkai a Jesu tene andũ arathime andũ ake na rĩu mũrĩ muoyo no amwendaga ona ningĩ mwakwa ndakamũtiga kaĩ Jesu nĩ mwega atwendete ũũ nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio akiũragwo tondũ wa niĩ nawe na nĩendaga mũno tuoherwo meya o ũrĩa werira akamũiyũkia na ndagĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie Roho amũteithagia o hingo ciothe Jesu narĩa kũreme ndũgũmũno we nĩamatogagia ngoro-inĩ ciao mũtagĩri wao na mũrĩithi nowe o kĩrĩa magaga we akamahe inyuĩ tuĩkai a Jesu tene andũ arathime no andũ ake na rĩu mũrĩ muoyo no amwendaga ona ningĩ mwakwa no
Thengio. Ngai amurathime mahorere irohi rwega. Ngai amurathime athuri na nĩ mwatũhe example njega mũno. Nĩ ndona nĩ ona mũtiuma handũ ngũmũigĩte mũkũina no muma ready nginya na maratathi. Ngai amurathime na mwĩke wega. That's a challenge ona kũrĩ atumia. Kwoguo reke tũkoragwo tũigĩte matawa maitũ ready. Tondũ korwo nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ hau nĩ tũngĩeka atĩ no Ngai nĩ mwĩhokeku. Kwoguo mwĩharĩrie Sunday atumia nĩ mũkaina Sunday na Ngai wa muoyo amũrathime. Thengio mũno ona nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Rwĩmbo rũu nĩ rwega rũratwĩra atĩ arĩa mendũgũ mũno na Jesu atĩ ndamatiganagĩria rĩrĩa moka gwĩtia kĩrĩa maretia nĩ mũhera nĩ irathimo nĩ amaheaga tondũ Jesu witũ nĩ mwĩhokeku. Kwoguo ihinda rĩrĩ nĩ rĩega tũgũthiĩ kuona nĩ ngũria hena mũgeni twĩnake ũmũthĩ nĩ ngũiganĩirwo twĩna mũgeni nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũka nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũkorwo na ithuĩ. Okay, gũtirĩ mũgeni ithuothe tũrĩ enyenji. Ngai wa muoyo atũrathime na atwĩke wega. Kwoguo nĩ ngwĩta ithe wa Ciro atwĩke wa kuoya mũhothi. Harĩrĩriai mũhothi icunjĩ gĩa 10 na first fruit angĩkorwo wĩnayo na Ngai nĩ egũkũrathima nĩ tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte na mawĩra na kwoguo nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho. Na rĩrĩa ũracokia ngatho ũrute ũkĩmenyaga ũrarutĩra Ngai na nowe gũtuĩka wa gũgũcokeria nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa tũraruta tuonagia Ngai ngatho citũ nake nĩ atuĩkaga wa gũtũrathima agatuĩka wa kũhingia mabataro marĩa twĩnamo nĩ tondũ ĩkoragwo ĩta mbegũ na weka ũguo Ngai no arĩkũrathimaga. Ngai wa muoyo amũrathime na arathime mawĩra manyu harĩa ciuma ahumbĩre mawĩra manyu na atuĩke wa kũmũrathima ona inyuĩ mũgĩtwarithia ngari o mũthenya akamũmenyerera bara-inĩ akamũmenyerera mĩciĩ-inĩ ona mũgĩthiĩ na mũkiumagara na mũgĩcoka. Amen. Umenipendelea sana Yesu, umependelewa sana na Yesu. Oh, wacha nikutangaze wakupenda akupende tu. Hallelujah. Amen. Horera ithe wa Ciro moko. Ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Tũrathiĩ gwĩta mũhunjia witũ no nĩ ngũinaga korasi gaka ndagĩka ĩmwe kararathima ngoro yakwa na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩkĩire. Tũgĩthiĩ gwĩta mũhunjia ũharĩrie ngoro yaku na Ngai nĩ egũgwĩka wega. Rwĩmbo rũrũ rũrauga atĩ Ngai nĩ agwĩkĩte wega, nĩ akũririkanĩte, nĩ akũrathimĩte na kwoguo we wĩta we wĩ wĩra-inĩ wĩ kũrĩa ũrĩ wĩ bamĩrĩ-inĩ reke tũkorwo twĩ mũhiane mwega nĩ tondũ Ngai we nĩ ũtheri na wĩ cumbĩ wa thĩ na nĩ ũgũkorwo wa kũgocithia Ngai rĩrĩa ũreka wega. Umenipendelea sana Yesu, umenipendelea sana Yesu. Oh, wacha nikutangaze wakukupenda akupende tu. Mimi nakutangaza wakukupenda akupende. Umenipendelea sana Yesu. Oh, umenipendelea sana Yesu. Baba,
wacha nikutangaze wa kukupenda. Akupende tu, mimi na kutangaza wa kukupenda. Akupende, umeninyasua sana Yesu, oh, umeninyasua sana Yesu. Baba, wacha nikutangaze wa kukupenda. Akupende tu, mimi na kutangaza wa kukupenda. Akupende, umenibariki sana Yesu, oh, amekubariki sana Yesu, oh, wewe mtangaze wa kumpenda. Ampende tu, wewe mtangaze wa kumpenda. Ampende, umekumbukwa sana na Yesu, oh, amenikumbuka sana Yesu. Baba, wacha nikutangaze wa kukupenda. Akupende tu, mimi na kutangaza wa kukupenda. Akupende, wacha nikutangaze wa kukupenda. Akupende tu, mimi na kutangaza wa kukupenda. Akupende, wacha nikutangaze wa kukupenda. Akupende tu, mimi na kutangaza wa kukupenda. Akupende. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrathi kũheo kiugo gitũ kĩa Ngai, tũrathi kũheo kiugo kĩa Ngai nĩ our mom Pastor Alice, na ndĩrahoya ngoro cianyu mũciharĩrie. Nĩ mũtumia ũrathimĩte mũtũrĩre wakwa, na mũno makĩria hau nginyĩte nĩ akoretwo wa kĩrathimo. Nĩ ahutĩtie ngoro yakwa, akahutia ngoro ya andũ aingĩ. Reke mũrũgamage nake mahinda mothe. Nĩ oete mũrigo wa andũ agima, akoya mũrigo wa ciana, akoya mũrigo wa teenagers, akoya mũrigo wa youth. Ndangĩhota wika, mũkĩhoya mũkamũririkanaga mũkamũiga mahoya-inĩ manyu, tondũ ti ũndũ mũhũthũ wĩra ũrĩa arutaga. Ithuĩ tũrĩ aciari nĩ tũĩ wega atĩ ti ũndũ mũhũthũ, rĩmwe na ciana nĩ ituremaga. No ndĩrakwĩra our mom Ngai nĩ amũhete ũũgĩ na nĩ amũhete strategic atĩ mwana athi kũrĩ we, kana ũrĩa wetĩkĩra gũikara harĩa arĩ magũrũ-inĩ make, Ngai nĩ amũhete ũũgĩ, nĩ amũthondekaga na mwana ũcio akaumĩra mwega, kana mũndũ ũcio akaumĩra mũndũ. Kwoguo kũnyona haha mũkamenya nĩ contributete na ngera Ngai nĩ thengio, na nĩ njũĩ o ũmwe wanyu no muge nĩ contributete. Kwoguo Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Agĩthi gũka gũtũrehere kiugo, nĩ ngũthi kũhoya na nĩ ngũmũkaribisha haha, na Ngai nĩ egwĩka wega, nĩ ekũmwĩka wega. Tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndĩ mbere yaku Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrauga nĩ thengio nĩ hinya na wĩhokeku waku Mwathani. Thengio nĩ gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Mwathani nĩ thengio ona nĩ gũtũhe mĩhũmũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũgatũrahũra, ũgatũtheria Jehova, ũgatũhe nginya meciria na wendo mũnene gũka nyũmba-inĩ yaku, gũkwambararia Jehova, gũgũcokeria ngatho Mwathani. Tũkauga nĩ thengio na nĩ harĩa ũtũkinyĩtie na bamĩrĩ citũ Mwathani. Tũkauga nĩ thengio nĩ haha ũkinyĩtie bũrũri witũ. Tũkauga nĩ thengio nĩ ũrĩa ũrathi ũrũĩrĩire andũ aku Ngai. Ona Jehova, maũndũ marĩa mothe maritũ marathiĩra thĩ, especially Israel na Palestine Mwathani, maũndũ mau nĩ tũramenya atĩ we ũrĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ ũrona Mwathani, na nĩ ũrathi gwĩka maũndũ mega Mwathani. Ihinda nĩ rĩakinya rĩngĩ Ngai, nĩ tweka maũndũ maingĩ, nĩ tũinĩte, nĩ tũhutĩtio nĩ nyĩmbo Mwathani, tũkainĩrwo ita mawĩira na tũkamũkĩra Ngai. Twakinya ihinda-inĩ rĩa gũikara magũrũ-inĩ maku Mwathani, tũgĩthi Jehova gũthikĩrĩria kiugo. Reke ndungata yaku ĩkũrũgama
program haha etuhe kiugo giaku kiria wikirite thiini witu kiria wikirite thiini wake Mwathani na ati arekereria Jehova ni ukwaria thiini wake na riria kuruta kiugo kiu ni gikuma na hinya Ngai na ni gigwika maundu manene miturire-ini itu na weka uguo Jehova ri ngumo na ugoci no igugucokerera Mwathani ndauga ni thengio Jehova mutumire reke ahwe nawe wonekane Jehova na ngumo na ugoci ciothe ni igugucokerera ndakwambararia na ndagutia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndahoya na ndetikia amen amen. Karibu awama muhurire irohe agiuka muhurire irohe nginya akinye. Ngai akurathime na gwike wega. God bless you. Amen. Hallelujah. Nimrajigwo wega. Wonderful. Ira usomuikaranĩtie nake atĩrĩrĩ ta he thimũ yaku. Mwĩre he thimũ yaku. Ke ngũnyitĩre hanini. Amwe nĩ mararega. Mwĩre ndĩ serious. He thimũ yaku. Mũria atĩrĩrĩ ũhana atĩa rũcinĩ rũrũ. Family yaku ihana atĩa. Mũthuri waku ahana atĩa. Ciana ciaku cihana atĩa. Wĩna mũthuri kando wĩna mũtumia. No ngũhoere. Amen, amen. Nĩngenete nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe mahinda gũcokanĩrĩra hamwe kiumia gĩkĩ na ndioyaga ũndũ ũyũ wĩ ũndũ wa ũhũthũ atĩ Ngai nĩ atũhotithagia tũgathiĩ wiki ng'ima na tugacoka ithuothe o hamwe na tukahota kugwatanĩra rĩngĩ. So there is a reason for us to give thanks to God because of what he has done to us through the week. Amũkĩrai ngeithi kuma kwĩ mũtungatĩri Wichita, Kansas, hamwe na Pastor Macharia na Pastor Mary, and the Lord is doing them well in Wichita, Kansas. Amen. Amen. Rĩu Gathogo giakwa tondu nĩ njikarĩte itegũka haha no ndĩrakĩrutithia wĩra. He mũndũ ũraheire wĩra aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩragũthikagĩrĩria YouTube kuma rĩrĩa wanjĩrĩirie kũhunjia na Gĩkũyũ nginya rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩ agũteithĩtie mũno. Nĩ anjiguagĩra tha no rĩu nĩonete Ngai nĩ arutĩte wĩra na Gĩkũyũ gĩakwa no kĩrathi gĩkĩagagĩra. Amen. Kunyororio. Eke twambe tunyitanire hanini na kunyororio, kunyororania, you know. Rĩrĩa Delila endaga kũmenya wega harĩa hinya wa Samson ũrĩ. Athiaga akamũria njĩra harĩa hinya waku ũrĩ. Nake Samson akamũhenia. Delila akĩra Samson atĩrĩrĩ we nĩ kũnyororia ũnyororetie tondũ rĩrĩa ndĩrakũria harĩa hinya waku ũrĩ no maheni ũrahe. Nake Jakubu akiuga Ayubu kana Jakubu akiuga atĩrĩ niĩ nĩ ndĩkĩte wa kũnyororio. Niĩ mũrata wa Ngai. Niĩ ndakayagĩra Ngai. Rĩu nĩ ndĩkĩte mũndũ wa gũthekagĩrĩrwo. Tondũ nĩ ndagwĩtaga no goka no kagwatanĩra na niĩ kũringana na ũrĩa ndakũria. No rĩu harĩa niĩ ndĩ rita rĩrĩ ta Ayubu nĩ ndĩkĩte wa gũthekererio kana wa kũnyororio. Hezekiah nĩ endaga gũcokanĩrĩria athĩnjĩri Ngai. Akĩmeta akĩmera he kaũndũ twerĩtwo twĩkage ta athĩnjĩri Ngai. Twĩtheragie tugacoka tugathiĩ mbere ya Ngai nĩgetha kĩrĩndĩ nakĩo gĩkahota kuoherwo mehia nĩ ũndũ ithuĩ nĩ twĩtheretie. Agĩtũma ndeto akĩra andũ thiĩi mũtware ndeto ĩno na mũmacokanĩrĩrie othe kũndũ guothe. Nyũmba ciothe cicokanĩrĩrio moke twĩtherie nĩgetha tũthiĩ twĩrute magongona mbere ya Ngai. Arĩa matũmirwo makĩnyororio
magĩtuĩrwo mata. No Hezekia, tondũ nĩ arĩ handũ hega na Ngai, akĩhota kũrũgama mbere ya Ngai igũrũ rĩa arĩa manyũrũririe ũhoro ũrĩa Ngai amũheire. Nake Herode na Pilato marĩ andũ marĩ thũ mũno. No rĩrĩa Jesũ okire kũrũgama mbere yao, andũ acio arĩa marĩ thũ nene mũno magĩtuĩka a kũnyitanĩra nĩgetha mamenererie Jesũ Kristo. Ũnyũrũri ũkaga harĩ thũ cikĩenda kũnyitanĩra, ciaranĩrie kana mamenererie mũndũ. Ũnyũrũri ũkaga harĩa ona ũtagĩrĩire gũka, tondũ Delila erire Samson, we nĩ kũnyũrũria ũranyũrũria. Tondũ Delila nĩoĩ andũ mendanĩte kana mena ũma wa kwendana matinyũrũranagia. Nĩkĩo mwĩrire atĩrĩrĩ, we nĩ ũra defy kana nĩ ũrathiĩ against the current. Andũ arĩa mendanaga o tiguo mathiaga. Jakubu akĩnyũrũrio nĩ andũ, kana Ayubu akĩnyũrũrio nĩ andũ. No complain ĩyo yarĩ ya ma, andũ nĩ mamũnyũrũragia. No angĩamenyire Jesũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wake kana Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wake, kũnyũrũrio kũu gũtingĩamũheire thĩna. Amen. Tareke tũrore ũhoro wa Ngai, tondũ eke tũthome karũgano kau ka Herode na Pilato, tondũ nĩ ndamũgwetera. Luka 23, na tũgũthoma na Gĩthũngũ, ndiĩ kana mena Bible ya Gĩkũyũ. Luka 23, 11 verse 11. Luka muhari wa chapter 23 ya kamuhari ka 11 mwakinya ugai amen. Nake Herode na thigari ciake makĩmũmenereria na makĩmũnyũrũria, magĩcoka makĩmũhumba nguo yarĩ njega mũno. Waigua mamba meka atĩa? Mamũmenereria, macoka meka atĩa? Macoka meka atĩa? Mamũnyũrũria, macoka mamwĩka atĩa? Mamũhumba kĩ? Amen. This is a pattern. Andũ mambaga magakũnyũrũria, magacoka makakũmenereria, magacoka magoka mageka atĩa? Magakũhumba nguo njega. O acio makĩmũcokia kwĩ Pilato. Oka kwĩ Herode, acokio kwĩ Pilato. Mũthenya oro ũcio Herode na Pilato makĩgĩa ndũgũ nĩ ũndũ matũire marĩ thũ nene. No tondũ opportunity nĩ yoka ya kũhota kũnyũrũria mũndũ kana kũmũmenereria, nĩ matuĩka kĩ? Arata ega. No kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte atĩrĩrĩ, he ũndũ ũmwe ũtangĩhota kũnyũrũria. No ũhote kũnyũrũria mũndũ ũrĩa wendete, no ũhote kũnyũrũria wĩra ũrĩa ũraruta, no ũhote gũcokanĩrĩra na thũ yaku mũnyũrũria andũ angĩ kana mũmenanĩrĩrie, no he ũndũ ũmwe ũtangĩhota kũnyũrũria. Gĩthũngũ kiugaga you cannot mock. Eke tũhingũre Galatia 6:7. Galatia 6:7. Galatians 6:7. Amen. Thank you. Tũgũthoma hamwe. Aya, wakinya hauga amen.
Amen. Do not. God is not mocked. For whatever a man sows, that he will also reap. Do not be deceived. Na kyo kiugo gya Gikuyu gikauga atiriri, ndukahenio kana ndukanatuike wa kuhenererio. Tondu uyu niguo uma wa uhoro wa Ngai. Ati Ngai ndanyururagio. Kiria wahanda nikio ukaga kugetha. Ngai ti mundu, Ngai ti muthuri waku, Ngai ti mami wanyu, Ngai ti ciana ciaku, Ngai ti boss waku uria ungihota kumunyururia. No, Ngai ndanyururagio. Kiria wahanda no muhaka ukagetha. Whatever you plant, you shall reap. Itodoro ni twero kiria twahanda nikio tugethaga eke tuone Ngai na uge wake tondu Ngai ni akoragwo akimenya ndamuhe principle ino ni undu he uria ni njikite na uria bangite ki maundu. Tuthie nawe Genesis 8 kiambiriria 8:22 kiambiriria 8:22 kiambiriria 8. Hallelujah. Wakinya hau uga amen. Tuthome nawe na Githugu. Please make it bigger so I can see. All right. Let me open mine here. I know tukwamba guthoma na Githugu, tushoke tuthome na Gikuyu. Amen. We murathime we wathi ungihota kwaria na thiomi nyingi. Amen. All right. Let's go together. While the earth remains, seed time and harvest time, cold and heat, winter and summer, and day and night shall not cease. Ngai agitwa na akiuga. Riria mahinda maria mothe thino igatura. Atari ingirira maundu. Every time the earth is still revolving. Kana goko de kuriona muoyo. Mahinda ma kuhanda na ma kugetha, they will always be there. How ni hodireda tunyitirire. Hede Ngai atuteithia ni tukanyitirira mahinda macio mangi. No oigire mahinda ma kuhanda na ma kugetha, they will always be there. Mahinda make ma kuhanda na ma kugetha, they will always be there. Ngai akiuga kana kiugo kia Ngai gikiuga, do not be deceived. Ndukahenererio ati no hote kunyururia Ngai when it comes to mahinda ma kuhanda na mahinda ma kugetha. Ndukareke mundu akuhenererie tondu akiuga ndukanareke mundu akuhenererie ni kuga atiriri hena possibility ya andu guka gwika atia ukuhenereria. Koguo riria moka menda kunyitanira nawe muke mwike atia umenererie mundu mumunyororie wike atia wike atia we aure nake tengera tondu nitowe ni ugeka atia no ukagetha. So haha ni ugi aratuhe akauga atiriri wiheranirie. Wiheranirie thimu. Last Sunday Joyce ari haha na ndirenda kuoya horo uria arehire haha ndiunyitanithirie na kihunjo kiria mutungatiria augire ndukahande mbeu yaku meigwa-ini tondu we mbeu ya Ngai. We mbeu ya Ngai na kiria kingi kunina muno wagiriru waku ta mbeu ya Ngai ni kweyeherania na kunyurura kana kunyururia Ngai. Kwetekera gukorwo
uiganaine na Ngai wagĩrĩru waku ũkinyanĩre, because we wĩkĩ wĩ mbĩũ. Ĩra neighbor yaku we wĩ mbĩũ. You are a seed. You are a seed. The more that 2021 yugaga atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ mana mainanagia thĩ. Ngombo rĩrĩa yatuĩka mũthamaki. Ngombo rĩrĩa yatuĩka mũthamaki. Kĩrimũ kĩrĩte gĩkahũna. Mũirĩtu Njongi angĩhika. Kĩu nĩ Gĩkũyũ very tough. Oh my goodness. Nindĩ ndauga ũguo. Tinie nĩ kiugo kĩa Ngai. Na mũirĩtu ndungata ũrĩa ũtunyaga mũtumia ũrĩa ũmwandĩkĩte mũthuri wake. He maũndũ maininagia kĩ thĩ. Ũmũthĩ tũtikwarĩrĩria macio mangĩ mana, macio mangĩ matatũ. Tũkuoya ĩyo ya mbere. Amen. No nĩ njũĩ nĩ mũramenya ũrĩa yugĩte atĩ ngombo rĩrĩa yatuĩka mũthamaki. Ciana cia Israel ciarĩ ciana njagũre. Na kaingĩ ũgĩthoma New Testament nĩugaga Paulo akiuga niĩ ndĩ as a bond servant. Niĩ nĩ kwĩrutĩra ndĩrutĩire nĩgetha njoke under the authority of God. Ndarĩ ngombo kũrĩ maũndũ ma thĩ ĩno, no rĩu nĩ ndĩcagũrĩire gũtuĩka ngombo ya Ngai. Tondũ nĩamenyaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa amũkĩire Jesũ thĩinĩ wa ngoro yake, kwĩ kũndũ aumĩte. No rĩu tondũ nĩ aumire kũu na nĩ arĩ na maũndũ ekaga ta ngombo. No rĩu agecagũrĩra, agoka, agakinya kĩ? Agatuĩka ngombo ya Ngai. Hena mbara ĩrathiĩ na mbere in Israel. Na andũ aingĩ makoria tũkũrũgamĩra ha ta ciana cia Ngai. Amen. Twarana na niĩ ibuku rĩa Roma. Aroma 9. Ithathatũ. Aroma 9:6. Wakinya hau. Romans 9:6. No ti atĩ uge wa Ngai nĩ ũthahĩte ũgatuĩka wa tũhũ. Nĩ ũndũ rĩ, andũ arĩa marĩ a Israeli gũciarwo ti atĩ othe nĩ a Israeli. Ti atĩ andũ othe nĩ akĩ? Nĩ a Israeli. Thĩinĩ wa bũrũri wa Israeli, Ngai ena ciana ciake. Thĩinĩ wa Amerika, Ngai ena ciana cia. Thĩinĩ wa Palestina, Ngai ena ciana kĩ? Ciake. Ndĩramuonia nĩgetha mũtigatuĩke andũ a kũnyũrũria kĩ? Ngai. Mũkorwo mwĩna ũũgĩ when it comes to how you talk. Tondũ we wĩta mbĩũ ya Ngai, he ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria, kana ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mĩthiĩre yaku, kana ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩciria. Aya. Ningĩ, ti atĩ othe nĩ ciana cia Ibrahimu, nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ a mbeũ yake. Okay? Ti atĩ othe, no rĩrĩ, ũrĩa erirwo nĩ ũũ. Thĩinĩ wa Isaka, nĩho mbeũ ĩrĩa ĩrĩ tanagio
nawe. Ĩrĩtanagio nawe. Okay? Koguo Ibrahim nĩ arĩ na ciana nyingĩ. No akĩrwo atĩrĩrĩ, mbeũ yaku or your seed na Gĩthũngũ ĩ thĩinĩ wa Isaka. Na nĩwe nĩwe ũrĩtanagio nawe. Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩ, atĩ ti ciana iria njiare na mũciarĩre wa mwĩrĩ. Okay? Ti ciana iria njiare na mũciarĩre wa mwĩrĩ ingĩtuĩka cia Ngai. No rĩrĩ, ciana iria cia kĩĩranĩro, ciana cia kĩĩranĩro nĩcio cia gũtuo mbeũ ĩrĩa ya ma. Iria ciaciarwo through the promise. Icio nĩcio cituĩkaga seed. So kaingĩ nĩ tũrarora andũ tũkauga atĩrĩrĩ, aya maugaga nĩ akristiano, kana ũyũ auga nĩ mwana wa Ngai. No nĩkĩ ndamũrora ngona hau hatinathiĩ ũguo. Hau hatinathiĩ ũguo. No twerwo atĩrĩrĩ, ti gũciarwo na njĩra ya mwĩrĩ, ti gũciarwo na maruti ma the flesh, nĩ gũciarwo na the promise. It's through the promise. Eke tuendere hanini. Amure, kiugo gĩa kĩĩranĩro nĩ gĩkĩ, atĩrĩ, haya, gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ the promise. Ihinda rĩa mwaka rĩkaumanĩra, nĩrĩo ngacoka gũka, nake Sara nĩakagĩa na kahĩĩ. Koguo Ngai nĩaheanire kiugo, okay? Nake Sara na Ibrahim makĩoya kiugo kĩu, magĩkĩamũkĩra, magĩkĩiga thĩinĩ. No ta mũndũ marĩ na ũhoti wa gũthondeka mwana. No tondũ nĩ moire the promise, makĩmĩgwatĩra na makĩnyitĩra na makĩiga thĩinĩ. Mwana ũrĩa maciarire ndarĩ mũciarĩre wa mwĩrĩ. Oimire eta a seed. Mbeũ ĩno nĩyo twarĩrĩirie harĩa. Na ndio ndĩrenda we wĩringithanie na Isaka. Tondũ we wĩ mbeũ ya Ngai ihandĩtwo thĩinĩ wa thĩ ĩno. Na we wĩ ta mbeũ inyu hena a potential ya kũgĩa maciaro. But ũngĩaga kwĩmenya wega ta mbeũ ya Ngai, ningĩ tũtingĩona maciaro marĩa magĩrĩru. Tondũ ndũrĩ ũremenya wega atĩ we wĩ mbeũ ya Ngai. Rĩrĩa wahonoka na wetĩkĩra Jesu Kristo, oka thĩinĩ waku, okaga agacenjia na akagarũra maũndũ, na agagũtua mbeũ njega. Na nĩkĩo erire Aroma akĩmera atĩ rekei meciria manyu macenjie. Tondũ inyuĩ, ona ithuĩ twarora ciana cia Israel, o makũrĩte makĩmenya ici nĩ Ngai, tũtiĩkaga ũũ na tũtiĩkaga ũũ. Koguo o nĩ maraihĩrĩirie na Ngai, na Ngai ng'eni. Itiguo? Ithuĩ twarĩ gatagatĩ-inĩ wa Ngai icio. Ithuĩ twĩtaga, tũgeta andũ angĩ tũkauga acio nĩ a rũrĩrĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ a rũrĩrĩ when it comes to the things of God. Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twahoyaga Ngai ng'eni. Nĩkĩo mera, ekei meciria manyu macenjie. Tondũ mumĩte kũraihu mũno. Mumĩte kũraihu. Na tũkiuga gũkinyũkia o kahora kahora, oguo nyina nyeki. Atũinithia, ũkinyũkia o kahora kahora, wateithio wongererwo hinya ũgathiĩ ihenya. Tondũ umĩte kũraya. Na ngoma arageria gũkũiga o kũu kũraya kũrĩa ũraihanĩrĩirie na Ngai.
Gutire hende Mugikuyu akuhaniriirie na Ngai. Gutire ari kuraihu muno. Koguo kuga utigane na maundu ma baba wanyu kana wa maito kana wa cucu othe utigane namo. Oke unyitanire na maundu ma Ngai. Nigetha utuike mbeu njagiriru ingigia maciaro. Ndimwe kauga atiri gutire hindi mundu mwaganu na mundu muthingu magatuika ati no manyitanire. Gutire hindi ndimo yo muthi haria muthiaini irauga the righteous, the wickedness is an abomination to the righteous, and either way gutire hindi. Koguo angikorwo ni marahota guka guikarania na ithui, then hena kaundu tutari tureka atia hena kaundu. Gutire hindi mundu mwaganu na mundu muthingu makahota gutwarania hamwe. Turane mokuhunjia injiri tondu ithwe twetirwo, ithwe twetekerire Ngai turi o haria andu aria angi mari. Maturora makuga hatiri Ngai uyu niki. Paulo akimera atiriri angikorwo kuriukio kwa Jesu na manama gutiari kwa mai, then injiri no turahunjia ti afata. We are the most pitiable people in the earth. Angikorwo kiria turamuhunjiria getire na muoyo na getirariukia na getirarehe maundu kwagirira, then we are the most pitiable. Ikauga Paulo akiuga atiriri niki gitumi ati no tuhote kumiriria mathina maria turathie namo angikorwo tutie na mwihoko. Angikorwo tutie na mwihoko ati Ngai ni atuhotanire, then turakehunjia niki? Angikorwo we uwe Ngai wega ndungihotho na kuhunjiria mundu mwe oke uthamaki-ini wa Ngai, nikiega gutuma ati wecirie mundu ni ekwenda guka kwi Ngai? Angikorwo ndungihota kunyitana mundu guoko guo ta murata waku kana mwendwa waku auge atiriri ni ndirenda kumenya Ngai uyu umenyete ni Ngai uriku. He mutumia aranjirire atiriri ati arahonoka era aratake maramwira ati aiya we ndwari muhonoku era muthuri akimwira haya nigwitikia. Hari andu magwetereire we ta mbeu ya Ngai we rugamie we wega we rugamie ki wega nigetha na umone ki utheri. Ni kuga atiriri Ngai ni atwirire atiriri gutire mahinda ma kuhanda no magikoragwo kuo na mahinda ma kugetha no marikoragwo kuo. Gutire mukurima uhandaga mbegu ya icungwa ageterera miaka agathia gaikaria mutumia wake na ciana ciake akamwira ino igutwika mbegu, ino igutwika muti wa mananathi kana ti mananathi aketuge ki muembe. Ahandire ki icungwa oka haha auga atia igutwika ki igutuka muembe. Gutire kiria wahandire nikio geka atia haha nijo ni muigwete message ino na mukahunjiria uhoro wa mbeca no ni ndirenda kuga we kwihanda ta mundu, we kwihanda ta mundu ni kuramata tondu ciana ciaku ni cirakuona ti uri uraciira ni uri ureka atia ureka. Hau niho manyitagirira muno. Hau niho manyitagirira muno. Ndiracemania na mutumia utari muhonoku na nioi ekuraya na Ngai
aranjĩra hoera ciana ciakwa. Hoere kĩ? Ciana ciake. Cikũre thĩinĩ wa Ngai. Thĩna wĩha. Hoera kĩ? Ciana? Hoera ciana ciakwa. Thĩna wĩha. Mũtumia-inĩ, tondũ mũtumia we nĩeherania ona ndarenda mahoya. We hoera kĩ? Mbeũ yakwa. No mbeũ ĩno yumĩte ha? Na ndamĩhoera ona thaa ici ĩgũcoka kwao. We wĩta mwana wa Ngai. We wĩta mbeũ ya Ngai. Ũrĩa kwahanĩkire rĩrĩa wetĩkĩrire Jesũ akũgarũrire o rĩmwe. Na agĩkwĩra anjĩrĩria gũkinyũkia. Kinyũkia. Tondũ maũndũ nĩmekwagĩrĩra. Matwagĩrĩre. Maũndũ matwagĩrĩre. Maũndũ matwagĩrĩre. Matwagĩrĩre tondũ twĩna Jesũ. Maũndũ matwagĩrĩre. Matwagĩrĩre tondũ twĩna Jesũ. Rĩrĩa woina nyĩmbo ici twĩinaga haha cikagĩa na umithio. Rĩrĩa wakorwo nĩ mbara mũciĩ-inĩ waku we wĩta mbeũ ya Ngai Ngai thĩinĩ waku Ngai thĩinĩ waku maũndũ magũkora. Hallelujah. Ũgekĩra karwĩmbo kauga maũndũ manjagĩrĩre. Manjagĩrĩre tondũ ndĩna Jesũ. Nĩ kũmenya atĩrĩrĩ we nĩ wagĩrĩire na nĩ ũkinyeranĩte ta mbeũ ya Ngai. Wathiĩ biacara-inĩ andũ marega kũũka ũkauga atĩa? Maũndũ matwagĩrĩre. Magĩrĩre moke kũrĩa maumĩte. Othe moke. Amen. Wathiĩ wĩra-inĩ wathumbũrwo nĩ boss yaku ũkamwĩra atĩa? Maũndũ magĩrĩre tondũ niĩ ndĩ mbeũ ya Ngai. Amen. Tondũ maũndũ, things they conform to you. Things they conform to you. Amen. We ndũcenjagio nĩ maũndũ. We nĩwe ũcenjagia maũndũ tondũ wĩ mbeũ ya Ngai. Amen. Economy yathũka ndĩthũkaga gwaku tondũ niĩ handaga rĩrĩa kwĩna kĩ? Kiangazi. Tondũ Ngai augĩte thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩrĩa ĩgatũũra rĩrĩa ũkahanda no ũkagetha. And because I've come to that knowledge, rĩu no handaga kana kwĩna mbura kana gũtirĩ na mbura kana thĩ nĩ nyũmũ kana ti nyũmũ no thiaga ngathiĩ ngathũkia mũthanga ũguo ngawambũrania ngahanda mbeũ tondũ nĩ tũĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ. Augire a very hard word. Augire foolish ones. Inyuĩ mũĩ kũhanda. Mwahanda mbeũ yumanagio guo na ti ĩrĩa ĩgũire yumaga. Inyuĩ mũĩ ũguo. Itiguo mũrĩ arĩmi ama kĩrĩa wahanda ti kĩogetha. Ti mbeũ ĩyo yumaga. Ti mbeũ ĩyo ĩrĩa ũhandire. Wahanda mbegũ ya icungwa ti ĩyo ĩkaga atĩ yumaga yo yenyewe. Itiguo he kĩndũ gĩkoragwo thĩinĩ wa mbeũ ĩyo. Itiguo nĩgetha ĩkaĩka atĩa? Ĩkarehe ĩgakorwo kĩ? Mũtĩ mũgima. Wahanda mbegũ ĩmwe ya ngano ndũgethaga kĩ? Kamwe. Ĩkauga atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ mũĩ kwanza ĩcũtagi up ĩgacoka ĩkagĩa ũguo rũhonge ĩgacoka ĩkagĩa mbegũ. Tiguo ĩgaciara. Na we wĩta mũndũ mũũgĩ no woe mbegũ icio cia ngano ũcicokie kĩ? Okuo rĩngĩ ciĩke atĩa? Ciciare kĩ? We ndũkatuĩke wa kũrĩa. Angĩ no marĩe mbegũ. Tiguo no we ndũgatuĩke wa gwĩka atĩa? Kũrĩa. Nĩ kuuga atĩ we ndũgetuĩke wa kwĩnyũrũria. We ndũgetuĩke wa kwĩiga thĩ. Refuse that one. Eke angĩ meke atĩa? Eke makũnyũrũrie. Eke makũmenererie.
reke mauge maundu matare mega no we mwenyewe I refuse kwenyororia theini wa ritwa ria Jesu. Amen. I refuse kwithurania mwenyewe. Amen. Nie ne darega ake ide mwire thiri imwe thigari Jesu eharia mutharabaini makiuga atiriri tumwikirei crown. Mwikirei ki? Thũmbĩ ya mĩigua. Mwikirei ki? Nguo. Eke inde mwire thiri imwe andu no magwikire nguo, andu no magwikire ki? Thũmbĩ. Andu no magerie gukwikira maundu no we mwenyewe wewe hau thiini ndũngĩcenjeka. Amen. Na nekio mamwikirire nguo no matiamenyaga ati uria mamwikira nguo uria wi thiini wake ndangĩcenjia. Saitani agioka agikira Joshua muthinjiri Ngai akimwikira makuo mena ki? Mena giko. Na agithia kirugama akiuga na ndagĩrĩire kurugama haha. Jesu Ngai akiuga atia? Murutei nguo. Uyu tigwo hana. Murutei nguo icio ekiritwo. Uyu ni mwana muthingu. Uyu ni mwaki gatagata-ini kao. Ndangĩkĩrwo gĩconoko. Amen. Ndangĩkĩrwo gĩconoko ni ndarega. Na angĩkorwo Ngai ni aregire we ũrecio wi mbeũ ya Ngai no age gũkũrũĩrĩra. No twerwo atiriri ciana cia Israeli ria ciehereire Ngai. Nakio ki? Gĩtugi na ki? Gĩgĩka atia? Gĩkĩehera. Weherera Ngai ũguo. Ũhoti waku ta mbeũ. Your viability as a seed. Igaka atia? Igathira. The trick is stay. Ikara hau harĩ Ngai. Ikara nake ũmũnyite ũguo uge nĩ niĩ nawe. Tondũ nĩ tũĩ atĩ hĩndĩ ya kũhanda no ĩrĩkoragwo kuo na hĩndĩ ya magetha no ĩrĩkoragwo kuo. Ũkerũgamia ũguo ũkauga niĩ na Ngai wakwa haha nĩ tũkuona ũtheri. Nduma nĩ kwaharanagio. Mawĩko mothe ma nduma nĩ ndamanina. Kuma ũmũthĩ nĩ ndagũcorera raini haha. Gũkũ nĩ gwa Ngai na niĩ. Amen. Gũkũ nĩ kwa Ngai na niĩ. Tondũ Ngai ena hinya na we wĩ mbeũ ya Ngai. We ndũinenagio nĩ maũndũ. Aca. Atĩ mwana wakwa nĩ eka atia? Ũcio nĩ wa Ngai. Amen. Ũgathiĩ ũkehingira handũ ũkauga niĩ Mwathani ĩno nĩ mbeũ yaku. Na kiugo gĩaku kiugĩte mbeũ ya andũ arĩa athingu. Ndiũragĩra. Amen. Ndiũragĩra na ndĩkũrĩra. Tondũ mahinda ma kũhanda no mũhaka marĩkoragwo kuo. Na nĩ wahandire mbeũ ki? Ya mũndũ mũthingu. Amen. We wĩna hinya. Hezekia akiuga atirĩrĩ ũkai twĩtherie ithuĩ twĩna ũhoti wa gwĩtheria ũkai twĩtherie. Tondũ ona mangĩnyitwo matwarwo kũu into captivity nĩ tũĩ Ngai nĩ wa tha nyingĩ na nĩ agatũma andũ arĩa mamanyita matuĩka ngombo mamarekererie. Amen. Ũguo nĩguo gũthiaga thĩinĩ wa thĩ ya Ngai. Rĩrĩa we wetheria angĩ manyitwo mĩgwate ta ngombo nĩ ũhotaga gũthiĩ ũkamahingũrithia. Tondũ we mbeũ ki? Njagĩrĩru mbere ya Ngai. Gũtirĩ kĩndũ ũra lose. Amen. You are not losing. Rĩrĩa wacagũra Ngai you are not losing. Na gũtirĩ hĩndĩ ona ũgĩthiaga kahora ũguo gũtirĩ hĩndĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkatuĩka wa kũhoteka. Do not stop moving. Endelea gũthiĩ na mbere. We wĩ mbeũ ya Ngai. You are a seed of God. Jesu akĩmera ũguo amerire atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria. Amerire atĩrĩrĩ rĩrĩa ombire thĩ augire nyeki ĩkũre. Nyeki ĩkũre tondũ nĩ amenyaga ki? Mbeũ ĩ thĩinĩ wake wa nyeki.
The seed was in itself. Tutigothoma hau umuthi. But the seed was inside what he was creating. Nikio Ngai ari na ucamba muingi akiuga kiu ni kiega. Kiu ni kiega. Ndathiaga akiugaga ndikona gugioka uguo. Aca kiu ni kiega. Ona uria kurathie weterera. Eterera ni ukuona maciaro. Tondu ni njui ni handite. Ni handite. Ni handite. No gathi ukaririkania Ngai ati nie Ngai kiugo giaku kiugite hindi ya mahanda na makugetha matiagaga. Ni handite ni ndoka kugetha. Amen. Ni ndoka kugetha. Ni ndoka kugetha umuthi. Ni handite. Ni handite. Ni heanite. Ni ndeheanite. No riu ni ndoka gwika atia kugetha. Amen. Ni ndoka kugetha. Wiki ino ndirenda kumuhe challenge. Ni wiki ya kugetha. Amen. Ni wiki ya kugetha. Ona we ndukihandite maithori matitikite maitekire ku digino idwa itekite mwanyo no guo digino erauma igaiteka ki kawe bewo yagwire hau ya digino bewo yagwire hau ya maithori no muhaka umuthi iciare kindu. Amen. Umuthi akegwire hari uhandite ni ukugetha. Hari uhandite ni ukugetha. Tondu we wi mbeu njagiriru. We hau urathikiriria. Kana we haha kana we kuria online. Na nduri uratikira Ngai. Eke ngwire thiri imwe. Andu athe mageragia. Guikara ta mwana wa Ngai. No ni twamenya umuthi ati no muhaka witikire Jesu. Oke thiini waku. Osoke umwamure uge na kanua. You confess with your mouth that Christ is Lord over my heart. Jamana na andu aingi ngamuria wewe muhonoku. Makajira Jesu agocwo, Jesu mwathani abarario. Makauga uguo kana ameni. Mena tugo twega mahotaga kwingirania uguo. No ni njui ati he kumbura. Tani ugacemania na arata acio atamenyaga uria mekuga makauga ameni kana haleluya. No hatiuma na haleluya hau. Tani ukamoria atiriri tondu ni unjiraga ameni. Tondu ni unjiraga mwathani agocwo. Tanyumburira umuthi. He ndeto. No muhaka kanua kauge na hinya. No samba Jesu ni mwathani wa ngoro yakwa. Mundu utari wetikira Jesu ndangihota ona angigeria. Mwire uguo mwire atiriri uga na kanua gaku ate Jesu ni mwathani wa ngoro yakwa. Bas hataweza. Shaitani ni ahotaga ona kumbura kuga Ngai ni Ngai. I'm telling you the truth. Ona Kenya andu ni mahotaga kurutanira wira noti kia honoku. Aruta wira murie na hau thutha-ini ta nyumburira. Nyumburira kiria ge thiini waku. Warikia testimony nyumburira. Yuga na kanua gaku njigwe. Yes. Koguo wewe haha urageria kugia na maciaro ma Ngai no nduri uramwitikira. I'm sorry to say hatire maciaro. Thiri ni uke kwe Jesu umwitikire umumbure nigetha wanjirie gutwika ta mbeu yo ya Ngai. Wanjirie kugia na maciaro no wahote kuatha maundu. Tugire ngombo ya twika muthamaki. Mundu utekumenya uria kuhanikire. Wamwiga hari wamuhe gite kinene, wamwikira gikofia na ndekumenyaga haya. Kumbe ni ndatwikire muthamaki. Yani nie njugaga it is at my word. Ajagiria gwika maundu uguo matari na kuria mari. No mundu ngombo afundithitio akamenya wega. Riria ikarira gite kiu ndakoragwo ngombo anymore. Akoragwo muthamaki. Eke iturugame.
he mundu umana ruo haha haha on your shoulder pain. It is gone. It's gone. Yuraturuo. I speak healing in Jesus' name. Na he mundu wina karatura kara kamwe haha kana online twatuma kuhonio kwa mwanya theni wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Mama Jessica uhana atia guoko kuhana atia? It is improving. Etwaria kuhonio theni wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Etwaria kuhonio theni wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani arokurwirira bara ciaku na arokwehereria ugwati ucio ngoma kugeretie gugutumira. Cokeria Ngai ngatho. Cokeria ngatho Ngai no muririkanie mbeu iria igwite. Ucoke umurie ndeithia nduike mbeu iyo njagiriru mbere yaku Ngai. Ni ndirenda kwanjiria guciara maciaro. Ni ndirenda ndathio wira-ini andu makanjuria we Ngai uyu waku umumenyete atia umumathagira ku. We Ngai uyu waku tondu ni atumaga ukorwo na favor ndukenyonie Ngai uyu. Wihoere moko na iguru. Nie no kumuonia njira. Jesu niwe njira. Hatire njira ingi. Jesu niwe njira. Nowe ungiguteithia, nowe ungikuhe utheri, nowe angikuhe hinya. Mwathani ni twagucokeria ngatho. Ni twakwambararia tondu we ni wagereire theni wa maundu mothe Ngai. Ndungata ciaku ni ndanyitanira nacio Ngai. Ni ndagucokeria ngatho na ndakwambararia tondu ici ni mbeu cia Ngai Jehova Ngai. Aria makwamukeire Ngai, aria magwitikirite Jehova Ngai. Ni ndarugama nao rucini ruru Ngai. Uromeka wega Ngai. Marotweka akwagerera mbere ya maitho mando matheno Ngai. Wehokeku waku Ngai urotwaranagia nao mahinda-ini mothe Ngai. Riria maingira mawira-ini mao Ngai, riria maingira biacara-ini ciao Ngai, riria maingira mawira micii-ini yao Ngai, riria maingira nduka-ini Ngai, reke gukuragwo na utauku Ngai. Reke mamenyage ati ha gatagati-ini gaitu hena mbeu ya Ngai. Riria huhukanio cioka Ngai, mahandage thini waku no kamaririkania that they have become more than overcomers, oh God. That the veil has been lifted up, oh God. Ate wera wa moderafa nioreketie na hoti wa kwao wetheni wa Jesu Kristo. Mwathani ndagucokeria ngatho na ndakwambararia Ngai ni undu kwina thayo theni wa thi Ngai. Ni twaregana na mabururi kuhurana, ni twaregana na andu gukua bure Ngai, ni twaregana na andu kunyororania, ni twaregana na andu kumenereria mabururi mange Ngai. Ni twathana utheri waku Ngai, utherere andu othe Ngai. Reke maheni ma mucukani matweherere kuraya Ngai. Ndugareke theno etuthanganie Ngai. We ugete that otuigete theni wa theno Ngai, totweke utheri Ngai. Ni twaregana to be defiled in the name of Jesus Christ. Ije tokurugama na kiugo giaku Ngai, ije tokurugama na uge waku Ngai, ije tokuga ati we niwe Ngai na gutire Ngai ungi tawe Ngai. Twaria thayo wa mwanya. Mwathani ndungata ciaku cigithie wiki ino Ngai. Ndarathimithia maguru mao, ndarathimithia mĩĩrĩ yao Ngai, ndarathimithia meciria mao Ngai, ndarathimithia moko mao Ngai. That as they go about, oh God, reke matweke season ya magetha Ngai. Wako America tura celebrate the harvest season, oh God. Na ino nio ihinda ritu ria kugetha kuria tuhandite thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ne twagetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aria morete ne twamagetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aria mahinyereirio Ngai ne twamarahura thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aria mahuretwo ne twahonia ironda ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aria matumumithĩtio nĩ maũndũ ma thĩno Ngai ne twahingũra maitho mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai. Mwathani reke mone wega, reke mone wega ũrĩa we ũngĩenda mone Ngai.
aria menyenyetio ni maundu Ngai netwakiria huho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani amukira ngatho ni thengio ni undu wa gutuhe magetha. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe magetha. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe magetha. Nĩ twacokia ngatho na twakwambararia nĩ ũndũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ. Mwathani, ngoro ĩyo ĩmwe kana igĩrĩ yetĩkĩra gũka kũrĩ we Ngai, yeheana kũrĩ we, ndarũgama nayo Ngai. Ĩyo yeyamũrĩra ũmũthĩ yauga kuma ũmũthĩ maũndũ nĩ macenjia. Nĩ ndanyitanĩra na ndungata ciaku Ngai, acio mauga kuma ũmũthĩ maũndũ nĩ mekwanjĩrĩria gũcenjia, maũndũ nĩ megũcenjia, no mũhaka macenjie, nĩ megũcenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, nĩ ndanyitanĩra nao na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen.